Namba ya arwaru a kansa ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ kĩa Afrika. Ndeto ĩrĩa ithiĩte na mbere na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ ũkĩa-inĩ mũnene igĩrĩ-inĩ rĩa gwetha ũrigiti wa ndwari ĩno. Na arĩ njĩra ĩmwe ya gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, ataaramu kuma mabũrũri-inĩ 13 ma Afrika magomanĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi makĩgeria kũgacĩrithia ũrigiti wa kansa ya nyondo ta ũrĩa mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya science na ũthundũri Shakaut Abdulrazak aratarĩria. And the essence is really to build that capacity and capability, because when you look at non-communicable disease such as cancer, has become really a monster, so to speak. In this country alone, we have over 43,000 cases with almost 30,000 deaths as a result of cancer. Kwaga kwa ataaramu na indo iria cirabatarania gũkĩrĩkana nĩ mũhĩngo ũngĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna harĩ ũrigiti wa cancer. But as we look at capacity building training, we are also advocating for research so that we have what we want to call the precision medicine, or if you like, the personalized medicine. We must be able to generate data that will be able to influence policy in the country and be able to use resources and have strategies in place that will enable us to address this. Miriam Mikaeli akiuga atĩ Kenya nĩ tacũkĩtie makinya manene harĩ kũhĩtana na ndwari ĩno makĩria harĩ kũmĩrora ĩrĩ ikĩro-inĩ cia mbere. Cancer management through radiation therapy, nuclear medicine and radiology in countries across the world. Kenya helped pave the way in terms of strengthening radiation therapy first. Mũthikĩrĩria ndagĩtarĩ Caroline Kariuki kuma thibitarĩ-inĩ wa KUTRH augĩte atĩ thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtacũkia makinya ma bata harĩ gwetha ũnyitanĩri na honge cia andũ kĩũmbe nĩguo kũnyihia ihinda rĩa mĩeri 5 rĩa wetereri rĩrĩa arwaru makoretwo magĩeterera kwamũkĩra ũrigiti. We have challenges in terms of equipment, but we are happy that the government has, directed us in the direction of partnering with private sectors to be able to equip our hospitals. Our biggest challenge, and we mentioned earlier, right now what we are trying to get is a LINAC machine, because we know the waiting period of our patients in Kenya is about 5 months to 6 months. So that is our biggest challenge, but we are looking at areas of improving that. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.